Kiharo kia Uhuru Park guku Nairobi kigarurukire na gutuika kiharo gia kurugamia ngari thutha wa ene na atwarithia a taxi cia Uber Taxify gatagati kaingi iria iheanaga utungata kugerera internet kuiga miro yao thi. Irembeko iria ciri ngari-ini ciao cikianirira mamwe ma mathina maria maragerera wira-ini uyu, umwe wamo ari kwamukira mushara wa igoto kurumirira kuguithio gwa thogora wa gukua athii ni kambuni iria imahete mitambo. Andu aya makiingira guku bururi wa Kenya ri riria gutari ngari ona imwe ya kiria ri ngari ona imwe irahuthira mutambo ri mari igia ciringi 60 kilomita imwe na ciringi nya ndagika imwe no umuthi umari ciringi 16 kilomita imwe na ciringi 2 ndagika imwe. Kuringana na Samuel Muiruri, mwene na mutwarithia wa taxi ya Uber, ngari yake ikiria gutahwo ni bengi kuona ati kuma thogora wa gukua athii ugwe ndarahota kuriha bengi ngombo toria meranire. Ngari no gutahwo iratahwo guku ni bengi tori wale mo kuriha ri bengi no kuya ngari yayo ukona igithio nayo guku. Kuringana na Muiruri, thabari ya ciringi 600 ithiete thi na gutuika ciringi 200. Uber na Taxify icio hatire kindu ma investite Kenya onaki no ka office mahingurite mbeca icio ciothe ona foundation yone imwe matire hatire mundu marateithia mbeca icio ciothe irayo guku igetwaragwo murimo. Hari ciringi 200 gicunje kia 25 iria ni ciringi 50 cikarengwo ni kambuni iria muhete mitambo agatigwo na ciringi 150. O hari mbeca ici akaruta maguta lita imwe tha ici ikiendio na ciringi 180. Ithabu riri rikamutiga na ciringi 42 ithie rimwe. Riu ukarigwo ni maguta ogwikira ni kurio gwakuwe kana atia gwika. Turahoya thirikari ituteithiririe muno maikare na stakeholders acio mone uria magututeithia ago ni commission ikirwo ata same level ago ni bei imwe customer ni uria caguraga app iria guthie nayo. Kuma muthemba wa taxi uyu uthundurwo mithiire ya Kenya ingi ni ihuthite kuona ati thogora wacio uri thi na ningi iri na mituke ya kuoya na kuiga thii gukiringithanio na taxi iria ciari hau kabere. Ndarutire client Ngong Road to Westlands yokire ciringi 600 korwo ni taxi nginya iria ciari cia tene riu macokete maka affect nginya magathukiria wira nginya taxi iria ciari cia tene ona ni kaba app cithie turute gaikarura uria twarutaga. Ithwe andu ayo digital taxi tutiregete guikara thi na otwarie matwite geikaro tuikare na geikaro kimwe twarie no ithwe murugamo witu we ciringi 80 kuma ciringi 80 mangienda tuikare thi tu adjust tuhote kurora kana ya ciao no maikurukie ona tungikinya hau 60 na makoro maroyo kindu kinini tutire na thina. Mururungano uyu ubangitwo kuoya ihinda ria thiku 5 ona gutuika muthenya wagwa wa mbere ni utherurirwo ni borithi na tear gas. Ona gutuika mathaa maria mari bara nimo mamaciaragira umithio wao wa o muthenya, matereba o ndumwe na ene a taxi ici maugite ona ni kaba mate mathaa maingi marungie haha no makinyire kihoto kiao. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura.